O mwaka thĩ yothe nĩ ĩkũngũagĩra tarĩki 5 mweri wa June ta mũthĩ wa marĩa maturigicĩirie, na ũmũthĩ mambura ma mũthĩ ũyũ megũtabanagĩrio kaunti-inĩ ya Nakuru. Muoroto mũnene arĩ kunina kaimana ũhũthĩri wa maratathi ma minyore nĩ ũndũ wa ũthũkangia wamo mũnene harĩ marĩa maturigicĩirie. Mambura maya mahũthĩkire kuonania Athunduri ũtiganĩte wa maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie. Daniel Michuki, ũmwe wa Athunduri ya teknolojĩ ĩno, nĩ mathundũrĩte maratathi marĩa mangĩhũthĩrwo na kwaga gũthũkangia marĩa maturigicĩirie, na wona maikio maini magathira. This is not a plastic bag. It's not made out of petrochemicals. It's a bag that is made from starch. Because it's made from starch, when it biodegrades very easy. We have the challenge of now educating our population, the citizenry, that is this not a plastic paper bag, but instead it is reusable, water-soluble paper that is made from the cellulose or from normal vegetable material. Minister wa marĩa maturigicĩirie Soipan Tuya akĩhumba riri igongona rĩrĩ mũciĩ mũnene wa Nakuru, augĩte ũhũthĩri wa maratathi ma minyore niucokete na njira nene, ũndũ ũrĩa mekũhĩtana naguo matekũhũmũka. We aim to do a number of things, including taking stock of the country's road to tackling plastic pollution, showcasing available solutions to plastic pollution, creating a platform for public education and awareness on the ban on plastics. Kũngĩ naguo kaunti-inĩ ya Kameme, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa maturigicĩirie NEMA kuma gĩtarũ gĩa ithũĩro Anthony Saisi augĩte ũhũthĩri wa maratathi ma minyore niucokereirie na njĩra nene makĩria thoko-inĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, akĩheana mũkana kũrĩ arĩa othe marahũthĩra maratathi maya. Funga chips, wapatiwe maziwa, wanafunga viazi, wanafunga mboga na inaendelea. Na jinsi hata wenzangu wametangulia kusema kwamba hii plastic si hatuamka tu kasema kwamba tufungue plastic. Ni kwa sababu tumeona jinsi tumekuwa na madhara, magonjwa, mimea haiwezi mea kwa shamba. Tumeona our storm drains zikijaa plastic zinaleta mafuriko. Mwena-inĩ wake afitha munene ministeri-inĩ ya marĩa maturigicĩirie kaunti-inĩ ĩno ya Kakamega nĩaugĩte nĩmekũnyitanĩra na rũhonge rwa NEMA birigiceni-inĩ cia kũhĩtana na ũhũthĩri wa maratathi ma minyore. Naambia executive wapandishe hiyo sheria zenye ziliopo zifanye kazi. Number 2, to adopt hii muundo yenye kaunti zingine zimechukua. Kama ukienda hoteli yote Nairobi, Mombasa, hizo kubwa utapata chupa yenye inafanya maneno ya maji ni ile sasa ya glasi, sio hii ya plastic tena. Sisi kama Kakamega tunataka tufuate hiyo mtindo. Moigĩte thoko iria ikunyitĩka ikĩhũthĩra maratathi maya kwa wĩingĩ no kũhingwo ikuhingwo. Mambo kama plastic bottles hizi ama wale ambao wanaleta plastics washiriki katika kumanage hiyo waste. For example, kama hapa chupa zenye ziko, wawe na mtu ambaye atakuja kuokota hizo chupa na sirudi, ili siwe tu tumekuja hapa na tumeacha. Gerifotera shesheni ya Kameme.